Asante sana. Etagwo Karo Wanjiro. Oh yes. Yes. Nyimbo cia Ngai witũ tũtingĩcina rĩu twĩ ngombo. Nĩ igongona rĩrĩ muoyo. Kai mũtoe Ngai witũ. Yes, exactly. And you know, kuna watu wengi sana ambao watasija all the way from abroad. The festive season. Yes. Koraga andu mokaga andu ta the likes of Wakina Monio. Me kuria kuma kuria London. Yes. Ona Mr. John Juma takiri guku. Ni mokaga. They come. Na ni moyukaga ringi na ringi ukingetia. Toindo toao todo mumakire na mo project guku wa kora mundu cio nyoka gwika atia guturora guturora kora tunyamu twake he mundu wirigite kunjira kanjira horo wa mama we aniko yes aniko yake ri ni achokire akigura haria hetagwo Ngoigwa wanyita na ikiambiriria gwaka ni akite kindu ta 10 years yes kamucie we kamucie kega na agiaka riria agiakaga ri that is the anko yes na akaga ya maju riu koguo ni gukina ethire contractor aikimwira uri kwenda mwaki rucio na ndainvolve andu wao aca ni ma contractor maya meguku mundu ate makio waine no wamwikaga atia wamwakiire na project yo ekiria ihinda we tondu ni ka project yo kanene we like 8 almost 10 years yes o ekaga atia wakaga riu ndi aragiukire ni okire last year ni okire last year na okire riu kwihurukira nako na guku na ni ari na mutumia na ciana makemwira ori they are not joining him. Yes. They want to live in the land of glory. Liko ria ngambo. Omekwenda gutigwo nako. Riu ena guku ni okire kuma last year ni okire. Ena guku. Oka riri ati okire ri. O last year ori. Murimu ria mbirwo kumunyita mbere ni arthritis. He has been fighting arthritis. Out of miaka 10 no, he's an old man. He's 60 something. Yes. Boy ajira atiriri. That man has not really enjoyed his investment. Yes. Yeah. Tondu riu miaka 10 ungi imagine project ya miaka 10 mundu ena kuri. Rikuga ati ora indo ile ciothe wathukuma na kuraroria na guku. Na fiti kibiki shua. Angekunda muchuva kidogo ri BP ni ekagati ni abataga riu no akimenya muzuri ucio ni undu wa ukenda gukorwo ati ndekwenda gukinoga muno ndari eigirira kwa nyoni yes ndari eigirira kwa nyoni na kiria kwa nyoni bedroom master irako akoma kwa guest agora guku gurumo cia saba yes is fit maisha inaga balance aina na mundu angimenya maundu ta macio guo ri ndukiyongururagia muno okire last year gwitira andu okire last year imagine like manya akiugate ndweti kugate athiite miaka 10 acha athiite tene muno by the way agitwika aracoke na kindu 63 anko yake ndi andu aria ajirie mathiite anga miaka-ini ya hindi akoigwa wa mwere moraga guku yes 90s na kumbere ya 90s na ku niguo athiite na ku ukaimagine ngiathire kwena miaka 25 riu ambe menye ati ona miaka 25 no igwa ringi eguthie ringi akihikanirie na ku koguo hena percentage nene ya his life akoretwo agitikira kia the family no agacoka akona atiri ni wega to muthia ni mnoga akiritana no ngainuka ri reke njake ki handu haria ngainukira na tondu project yo ati project yakire na haraka nayo ri the same reason why ndamiakaga na haraka aramiringithanitie na haria gwika atia agacokera na guku ni agiuka he is on medication yes because gwecia hewa na kuria ri ni amutonyire gukatagate gake ka mahindi riu ndada hota kwambata nyamukire icio stairs icio na riu akiri oku ari hau Ngoigwa no aikaraga ngira ta mutumia na ciana maregire gucoka nake
no andike mundu wa gukutiragia kugwira na ni mwanake Gokwera gari gutaragira nguo ndumbi yoge soko korwo ndwina mahinya yo tuwe ndwina mahinya riu ucio niyo mathia ati kumungetia ti andu ake aca oneo mathia gwika atia kumungetia tondu ni brother ya nyina niyo mathia kumuikia ritho kana ari oho hau ahorerete kana eciritie eke ati etume yes no ecirie tume tondu bandu cio macoka kugea na depression yes no na all the years yake yothe aturite na kuria gitungata ki cia family ri family ni amwira ihweri we na bata wa guthie ku we no muhuthu na githio na ndwakire we ikatia na ntwakwiraga giaka ithu tutiku tutirenda gucoka we ikuruka we na guku riu na family yes titari na nitari ina hari kuwa titari na niki nitari tondu hi no makire in communication yes niki ciana ni kumuhurira after maybe a week or so true kogo ni mara communicate but then you see distance here ore gutu ora ku communicate ku utamutaithia there is loneliness up there yeah ended there is loneliness there we na nyumba ya bedroom ithathatu yes iria wakire kana ithano kana inya ithatu cia iguru imwe niyo ithi imwe moja ndio iko huko chini yes icio ingi ya guest icio ingiri ciiki cia iguru we kwa batari ndungihota ngamba wabata gukara gathi na ni staff kwota haria mwanake aikaraga ni ukumwira mucenjani Morio ngu atiri Tanona nitwathie kuhura miaka iri nawe gukuri gwatiriri we ovange toro uyu waku ri utware kuria gwakwa tondu ona tangeka atia tangambata unjikurukirie toro wakwa urehe guku gwaku fatana githe thikehona githe timuoyo na ndakagira ni maraigire guka ndokithirage mundu family especially andu aria riu ciana mutumia no ukegere kumuiguithia ngikorwo agikwendete exactly but the children ni hinya muno na their own path macoke ati moke mambiririe ningi muturire ungi go their own path ciana ringi ikurire na kunererirwo na kuu ri no thio miru kuona igioka kuigua na guku gutire gutakiri andu aria marereirwo na maciarirwo America ri matingihota kufiti na guku to be very hard for them ati ukama fiti na guku matingihota ona no marigo mekwambiriria yes matingimenya no riwe tondu ni ukiri na hearing there ona kinu wambitie guku na ni ucokete maybe along the way ni ukaga ukona ringi andu aria mwakuraniire nao uria maraikara ukaririria no wende o invest kana wake retirement home no hori turi hurira kimari mundu gwitwo Kigoci wa Waimberi tumurie na kuu iguru kuhana ate tani kutukite utire thayo ku you can imagine kwirutanirio ucio wothe ugaka nyumba iyo investment yaku ringi ya miaka yothe iria kindu ungikorwo honokete thutha wa riu wa like 30 or 40 years of working. In fact, I was telling that man tukiaria nake ngimwira atiri the best advice maghe uncle cio wake is areti nyumba iyo nditigu amirentire ethe handu ta guku Ataaramu kundu kwina andu na ciana akona akauma agaiciguragira mithiguiti na thuiti iguru wira ciana no ngoigua andu mehingagira ta mugutha we gwakuna ni bado menya kana tuire kana tuire ugukwira kou yes the same thing I would do ni ndigikara kou ngika atia ukomborithie tene uthie wethe kundu kwina andu aingi piu no urakibatara oka one bedroom kana 2 bedroom na kurenda kundu kwina kiria flat kwina andu aingi flat ukombore thi nigetha atumia othe moka maikuithagia na iritu akiria ikarite hau nja na ngathiti na kamugonjo iritu a wira ugukiigua ngoro teracoka muoyo na ciana ciao guka
No gĩtikũragĩra tũma present ya in there. Yes. Guka. Yes. Guka ni aje. Niko poa. Kuja. Gaikia guoko mũhuko karuta tropical. Ũgakanengera. Ndigĩikara atĩ ndĩhingĩrĩte kũu na ngui igĩrĩ. Ona wangũ itikamenya. Ate ona expenses iria nyingi iroka nĩ ũndũ wa mwanake. Exactly. Ũrĩa ũkĩandĩkĩte. Na kũu nyũmba ĩyo rĩngĩ no ĩgũkĩrogota karenti kega. Handũ ha gũikare hau na ndũkomaga igũrũ. Yes. Ndũkomaga igũrũ. Rĩu ndũke wataaramu kana gwa Kairũ. Kũndũ kwĩna andũ aingĩ piũ. Kũndũ ũratũmana nginya ona nĩ makũragia irĩtu acio magakũria. Ũmũthĩ he kĩndũ ũratũmana. Magũkĩra na nyeni ngere. No kamanengera mũtu magakũrugĩra ngima mbere nĩ mĩciĩ mokĩte. No mahũraga nguo ciaku na makanĩka na magacianũra arĩa mamandĩkĩte me wĩra-inĩ. Aca niĩ ndigĩthiĩ kwĩkunĩkĩra atĩ ndĩhingĩrĩirie kũrĩa mũgumo. Ngĩka atĩa kana kamĩtĩ? Ngĩka atĩa? Ndĩ kũmĩkomborithia tene ũingĩre kahawa west thĩinĩ. Na ningĩ wacoka amenya ona ningĩ acio matigoka-rĩ, ũreka atĩa nayo? Ũmĩendie. Nĩkĩ ũreka nayo? Ũmĩendie ũrĩage indo icio kahora. Ũrĩage indo kahora. Ũtangĩrĩngwo ũkambata stairs cia kũu. Yes, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ wetereire atĩ nĩ ũgatũma wambate rĩu. Exactly. Yes. We bata kĩrĩa ũrabatara kĩnene okorwo ndũgacinwo-rĩ, nĩ gwĩta mwanake ta ũcio muonie harĩa ũgeka atĩa? Ũgathikwo o ũguo tu. Yes. Mũndũ amwe ũkamũtwara mũgathiĩ nake. Na ti gũkiuga atĩ hihi ndakĩrĩ gĩcagi kwao ũrĩa kiumĩte. Ona kaingĩ nĩ ũkoraga andũ acio mena kamũgũnda hiarĩ. Hena kamũgũnda kangĩ igĩrĩ kana ĩka ithatũ ciateirwo. Ũkamũtwara ũkamwĩra nona mũkindũri-inĩ ũrĩa tondũ ndahota gũitĩka any time-rĩ, ũkauga no aiguĩte ũkamonia haha ũkendia nyũmba. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũmũka ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twambanĩrĩirie rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩ kĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Ngehoka atĩ maũndũ maku me sawa, nĩ ũrokire kũrĩa ũtindaga, maũndũ nĩ ũhingĩtie here and there, na rĩu no anga ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũkorwo ũkĩhoreria meciria thutha wa gũkĩng'ang'ana na maũndũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, karibu sana. Niĩ ngetwo Man Simon. Niĩ nani njĩtagwo Kata na tuoka kũhũmũka. Exactly. Yeah, how was your weekend? My weekend was superb. Nĩũkĩtwĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa tuganĩte the festive season. Exactly. Magongona namo magakĩingĩha. So mũthenya wa Saturday nĩ busy here and there. Yes. Na ona mũthenya wa Saturday tondũ mamwe nĩ ũragĩkora atĩ mũndũ endaga kũbanga Saturday agĩkora atĩ andũ arĩa angĩta othe nĩguo me engaged. No nĩ hekwenda rĩrĩ andũ magarũrĩre. Yes. Ũhoro wa kũhũranagĩria maũndũ mothe December. It's like we never learn. Yes. Ona tarĩu kwĩna mothoni ma mweri 20. 20? Icio nake ndakĩgeria. Nĩ ũhoro ndĩrakũhe. Yes. 20 na nĩ rĩu ngia ĩgakorwo rĩ haingia. Rĩu nĩ mũndũ akambĩrĩria gũgĩcokanĩrĩria nĩgetha akĩmenya arathiĩ nako arĩa marakiumagara. Korwo nĩ niĩ mũndũ wa mweri 20-rĩ, ingĩmĩka January. Yes, because it's almost the same. Exactly. No nĩ tũkiuga maũndũ makoretwo me maingĩ here and there. Na andũ magĩteng'erania hihi na mũhingo ũyũ tondũ mũndũ nĩahe maũndũ akiugĩte nĩ egwĩka. Mwaka ũyũ ũtanagĩthira na rĩu maũndũ macio makĩrĩ in high gear nĩgetha makĩrĩkĩrĩre. Na tũkiuge kũrĩa guothe mũndũ ahota gũkinyithia magũrũ-rĩ, na githĩ ũcio ti Ngai? Nĩ Ngai. Tondũ gũkĩrĩ aingĩ matana gĩkinyithio mũthĩ. Yes, matakinyĩtio nginya ona ihinda rĩrĩ. In fact ona tarĩu nĩ ũkuona rĩu mũndũ ta Jirongo. Yes. Nĩ news gũkĩra andũ magĩũkĩra kwĩrwo ciathire cia ikũrũkĩre no that. Na andũ arĩa muma nao mwatigana wega we nĩ wethiĩra. Na mũgakĩrana nĩ tũkonana rũciũ. Na nĩkĩo ngiraga rĩmwe ngaiga atĩrĩrĩ, rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩguo kwĩyũragia gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo thĩ ĩno gĩkorwo gĩkĩ. Nĩ wega tondũ ũngĩhota kwamba kũmenya gĩtũmi gĩaku gĩa gũkorwo thĩ ĩno gĩkorwo gĩkĩ-rĩ, ngwĩciria maicanga ma mũndũ anga no mahũthahũthe makĩria. Na ndũrĩ hingo ũngĩgokĩra kũmena andũ, ndũrĩ hingo ũngĩgokĩra kũnyarara andũ, ndũrĩ hingo ũngĩgokĩra
kuruma andu ira ni guku social media kana kuria kungi nduri hingo gokira ku antagonize andu because you never know. Yes, you never know. Tondu onacio mari nake ri ona one report ciekire atia cia makorire ni report cia makinyeire gutiri mundu ukoragwo na kindu gitagwo guarantee na no kio igwite mundu gwitwo kigiiga aina hindi mwakiuga thino ndiri live member asa riu hindi ri ukuya thimu yaku hindi ri ukuya keyboard yaku either ringi ni kuruma andu ni kwaria uru ni kunyenya andu ni gucinura andu, you are getting it. Ni wagu gukira ukeuria kiuria kiu ukeuria what is my purpose in this life. Ngai akuigite muoyo niki akuigite muoyo wikage maundu macio kana akuigite nigetha wiki atia. No ungigia na kindu gitagwo purpose ya muturire uyu maundu ni mahuthagira mundu muno no konaga ona ringi kundu aguo kwiikio na ndureikia kuo ni kuri andu kumaida memenyire they even don't argue. Yes, matitindanagira na matikuragia mutigikararania nao akwiraga ni sawa. Woka wambiriria mwahana ta mwambiriria gucongoirana kana gucokaniria kana kugucaniria undu akareka you have your way atigana nawe ona ndungigwa andu acio by the way mukiagio na maundu ma siasa kana ki gutire we wa mwiro niguo murugamo wakwa kwiraga ni sawa because ndiarikirie ku realize his purpose in this life niki. It is making the best out of every situation, making the best of all the situations, kugeria ora wothe ungihota ni wakiro kona mundu tocio he was a powerful man. Yes, ndetigu leu he is no more. Andu acio mari nao ri ngwiciona no kome maundu maingi muno maririe magirwo gukorwo magika kiumia-ini giki me hamwe mibango minene maundu mabangire makonainie hihi na politics whether biashara maundu ma muthemba ucio no gicoka kuigwo kaigwo mundu amurari nake ndariho mibango yothe kabanguka na maundu ma matukoragirira ithuothe is only that we pretend ati we don't realize ati maundu mata mangitukora ithui kuri andu makiraga uguo kona mundu ucio yani nionaga we tatangikua ni haria muturire mukinyetie no ringi ni wega kugia na kindu gita ucokia maitho na thutha tondu ngirikia kumenya maundu mamwe ri kwi maundu maingi muno utangitindanira namo. In fact kwi maundu maingi muno utangitindanira namo tondu uhoro ukonainie na muoyo na gutura muoyo ucio ni uhoro wi moko-ini ma muheani ucio auheanire ucio nowe ukoragwo na kwa Ngai ngwira gutire geti crashing muthuri aca ni undu ukoragwo ni mubange ati haria papa etagwo the Palgate ati uiguage Peter akiurio nake no aumire ku uyu oka atia no gwitite aca we were appointment nagikuona giakinya appointment iyo nio yes hatire njira iria ikoragwo iritwo ati njira no ino fata ni kuma muoyo-ini uyu fata wa gikuo ni gukuruta ki muoyo-ini uyu how otire mundu koragwo nobody knows okire mundu okamagana ndokire yes ati ona korwo koigo mundu ati ni gwithambaga ati agwa bafu ahuruka exactly ni kuri mundu oiguaga ati araguthiirwo handu mundu ungi aragerete ukaigua ati aroragirwo thaa cigana yuma kindu thaa ithano igithii na nuthu ngai no menya ni hau by the way ndirahitukire thaa cigana ni hau by the way ndirakigerire ndirakorirwo ndagera hau kindu thaa 4 na ndagika 12 kirigwo ndagerire iria ruti andu ronire ndageririo hau ni ndageririo hau no ndiragerire haiya ni ndererirwo kindu yuma ati exactly thaa 5 na 28 taniguo maramuitire nirio kwarorwo CCTV cia irio niguo maramuitire wedo naito ni urahitukire appointment yaku ndirari nginyu karibu sana gwiciria hau mwaka wa kinya ni tukuona riu undu ingi ne riu hau mwaka ori thiku icio itigarite ri ni nini cia majabu mara turakionire na kanitha uyu wanyu uca tuitu muthuri kaimira ku we ndire ndaingira ku yende wa orthodox ni wa orthodox ndire ndaingira ku ndi thaici ndingira kwinyitithania na kanitha ucio gwiraga atiriri gwiraga atiriri
atiriri ko ni matukenia muno na korori arachecire kama no, you would expect that. Hiyo ndio surprise kuma kwa Kororia. Hiyo ndio kucheza kama yeye. The being him. The being Kororia. Being Kororia. Othe arekire ri na tondirageire na ihinda ria kwirorera igongona riu ri wega oguo arekire ri guti handu arani surprise ro na hanini. But the most unfortunate thing yes is how na undu ucio niguo makagia muno how the church ikoragwo very fast yes kudiso gwitagwo go consecrate na kudise concrete desecrate and making unholy no anyita tondu ungirora igongona riu wega urirore ri reke tuge roho wa Ngai ndarari kundu kou ndurabatara gukorwo thombete science na history kumenya roho wa Ngai hari ari ande ni uthiete Bible college utire kindu ta kiu omanyate kwina roho wa Ngai ona aria marahunjagia ati kana marale thiini wa roho ona ni kureranagirwo nginya mbara kou ndeguire ukiranirwo nginya mbara kou. Oh, these guys are jokers. Yes. They are jokers. Yes. The other thing they are I wish gitambaya kiure. Gitingirageirwo kiene uguo. Kavandu ucio mangirareketwo moke tu. Moke mari acirika. A kawaida gutari matekwohio itambaya. Tondu ni urarora ukona andu acio ri. Aca ucio ti mucirika wa kanitha ucio. Acio tia gitambaya kiu. Aca. Ni kiramaregire pio. Kiramarega. Riu ri no gicoke riu ukirore maundu maria marakeyumiririe ku. Nginya script ndina twarana wega. Aca. Script yo ndeka undu iraregire gutwarana. Tondu hindi no outgoing aretwo ri. Acio ni marariganirwo na script iragwo gukorwo maratuika carried by emotions. Mabereria kumugire. Mari araisakari hafuwe gweciona no nginya hakorwo oko itiraneanĩtwo ri nĩ arenge kĩndũ tondũ matina chezo ũrĩa matinarũmĩrĩra script andũ acio. yes tondũ ũyũ outgoing agĩtwo I tend to think was supposed to be booed. Yes. Ashautwo down. Ndigetha aremwo nĩ kwaria. No rĩu rĩ aya nao rĩ ndiĩka ndĩkĩrĩa maraki gũthĩrĩte matano gakanĩra. Ndĩreciria atĩrĩrĩ onake nĩ ararĩ na moles kũu ũguo. Nĩ ararĩ nacio. Arerwo ũrĩa kũbangĩtwo. Nake rĩ aroka arahanda kũu gatagatĩ-inĩ. Rĩu aka marakarĩ aya angĩ marahetwo script ĩno ĩngĩ. Kwĩ ona ndronire makĩrwo sauti yenu iko chini. Hiyo sauti iko chini. Ongera volume kidogo. That is what it takes for you. No, but you see, can I tell you something? Maundu makonainie na dini na politics. Even on a kingdom iria ciarĩ cia tene. No anyita mothamaki maria mari ma tene gutire uthamaki wahotire kwihanda utatwaranite na dini haha kwa haha. No anyita na nikiona wona dini ici nyingi ciokire tondu riu ri ni muthamaki kana munene fulani akaigua ndaratwarana na uria aciange marauga akambiriria dini yake. Yes. You are getting it? Makanitha ta Anglikani mokire na njira iyo. Makanitha ta maria mangoiguaga mokire na njira iriku. Njira iyo. But the thing is kiu ni kigongona. Rirarĩ igongona kiu ni kigongona rirarĩ igongona. Thitiguo. Yes. Roho wa Ngai ndanathamaka kundu kuriku kundu kou na iyo inaashiria tuyoka 2027 that is what will happen. Ugo no ugo gugakorwo that is a very good example. Igiri ugika no kinyoga ika mathabu ndikire mutongoria wa kanitha ugeka mathabu ukarora ukona mwana waku thiagire ni kwira ira mata ne hakitwo atia na nikio kurusi utarusi nini au ri hau atirathie wega hata kidogo tondu andu acio mangirareketwo moke o uguo matige gutinda magitherwo gitambaya kiu angiona matinahota gukiohora kiohagwo matige gutinda makinengerwo itambaya icio matige gutinda makionanio tari andu a Idi tondu ti andu a Idi
acio ni andu marehetwo, acio ni andu marokite marabangitwo makabangwo from wherever, yes, for that cause, yes, ya muthenya uriku iyo ya go shout down, leaders na no gutinda githie according to the script. Na tokoria marakiri kuona nge mararagia ma. Yes. Ta William. O ha Kairu. Oh bogo. Niramuria ndo na mona haha ri. Aya no maguthekagia magacoka riu. Mageka maundu mao. No meka maundu. But undu uria urakorire mundu gwitwo mubunge ri wa North ri onake ndara expectaga. It was unexpected. Yes. Ono ngirarorire nginya body language. It was very much unexpected. Yes. And he thought that he was going to carry the day. Ya gugita governor. Nake kumbe nake uyu nake ringenda thi. Gweciria governor ni athomi riria ari ri muru ri ndo haria kaundu konekire ri muru kaundu konekire ya menyire akimenya this is the Kiambu politics for you. Yes. Riu akimenya nani agithie kou gweciria o andu acio mari ri muru ri marari kou magacoka makoro mutigaikara handu hamwe aza munyaganuke patana gitambaya munyaganuke kou waigua haria ndeterwo haria ndeterwo njarie bas umekisiwa hati gutinarĩrĩka nginya ndĩrĩkia speech no ndũngĩgĩkĩra gĩtambaya kĩu na nguo icio ndĩronire cigĩkĩrĩtwo na mĩbuta nginya skinny tight ĩtagwo skinny tight maskini type skinny tight na udi na gĩtambaya kĩa women anga kanso anga kĩ mother kanso na wĩna mũbuto wa jeans na mathondue na ai acio na matirenda kumenya nĩ tugaga no gĩthaka mũthako rĩ at least kuhereria undu andu mategũkorwo na ciũria icio nyingĩ no nĩ hagĩrĩire tondũ nĩ mamenyaga nĩ aroka rĩ na nĩ moĩ rĩ na nĩ mamenyaga nĩ mekwĩbanga ũguo rĩ nĩ hendaga ũgakorwo ũkiriĩte wega kĩrĩa ũrenda. This is what I want. Nĩ tondũ ngĩkĩra mũndũ oke nĩ gĩtambaya ena hundi ena mũbuto na mathondwe nĩ harĩa mbere agacoka aikarĩte araganĩtie nĩ mũmathakajo ũcio andũ aje mchezo Naka mũtungatĩri igwa ũrĩa araigire rĩ ndĩraigua andũ mamwandĩkĩra mamwĩra atĩrĩrĩ weka wĩna kura cigana ndwĩna andũ a Kenya matikoragwo na kĩrĩa they don't have chills. Oh, they asked. Yes. Kawe wĩna cigana we that nĩ gũkuonia rĩrĩ harĩa kanitha ũrĩ na ti makanitha mothe no nĩ kanitha imwe harĩa irĩ when it comes ũhoro wa Ngai na when it comes to maũndũ ma politics. Yes. Which comes first? Atĩ okorwo nĩ ta igongona kana igongona ta rĩu rĩ rĩroirwo nĩ ateti rĩrehanĩrĩra ũhoro wa Ngai tondũ na ngwĩciria andũ arĩa maraumire kũu rĩ magĩcomoka kũu ũngĩrorithia mũndũ nĩkĩ kiuma kũ ndangĩrakwĩrire kana nĩ empowerment kana nĩ kanitha kana nĩ shouting match ndangĩhota gũkwerethera kwĩre what really was happening nĩ mũhunjia individual akarora mwena ũrĩa thiagĩ mũgata wake ũrakwo thiagĩ wega ona noguo ngĩka ũkona religion na politics reke ndĩ ũmũthĩ matironaga ta mangĩoneka rĩngĩ na ihenya Kenera Geneya cia Mansai Monekata o muthenya Jumatatu nginya gatano thĩinĩ wa Homoka. Naraga kugata rasta no amudiki ekuo muno sana tago mwenda zake murimi wa kahafu. Yes. Rũmbo rũu nĩ kũnegena akoragwo akĩnegena na igaga mũndũ ũcio menake rĩ nĩ arariganĩrwo atĩ
na twana o tumwetereire na akauga na arakinyira nginya mufuko wa kabangue wa twana mundu mwega aigaga ikwenda mundu tamiui ti mundu reka atia uramimenya na niguo githiaga uguo korwo ati nake ura wakeigirira ri mibango-ini iria arume makeigagirira ugakora ati we ni akumuramure na ihenya athiete kuri areka atia arathie aramenya ni mwihitukiri tondu there are no feelings ikoragwo i transactional it is business as usual inakuwa ni biashara tunapatana na kumuramura alafu wewe unasonga ukifanya nini ukizogaga na ndaririkanitio muthenya ungi ni mundu akandirikania uhoro wa tutuka turia na ndika nduka ici ni cia kona kuu kwanyu tutuka turia gutano kari maundu ma mekuo riu no kumenya nduka mahinda marariho irari kindu very special very special nduka especially ici wagikoraga ati nduka iyo i gatura-ini ka hanyu ti tauni-ini gwa ithe wa ng'ania koguo agiaka ri ringi ni agucirie haha barabara-ini ri agiaka kanyamu hau ga structure na agagicoka agagikorwo ni akiiga nduka hau ndaiga nduka hau John anjirire akinjira atiriri muthuri uyu ari na nduka kuu kwao ri he was a man of many things. He was a jack of all trades. Ni ari na nduka na ari carpenter na nowe wa mendagiria iria koguo ni akamaga koguo no igwe ni carpenter ne na nduka na ni akaga atia ni amendagiria iria koguo ni akamaga John akinjira ni marire thina muno ni undu wa muthuri ucio tondu atumagwo kibiriti ugathie kuhurwo ni uguthie uhurwo tondu uria agukuiga ndi uria kuigire tondu wa riri kuigwa kama ni igwa arahura randa kiria top ya stool amekinyete uguo na kuguru na riu ni hindi areka atia arahura randa ndangikinyukia we ugathie ugetana hau tieta gwa ithe wa Wacuka baba Wacuka ndarwa atiriri unengera kibiriti kejuke ni thuira ngijoga tumaniro ngijoga tumaniro ukiororo ndogeinuka ndungimuharangica na ringi ona kibiriti kiria gutumitwo ri ni kia baba wanyu nigetha amundie kiraiku akabocwo guka we mwenyewe kwirehe riu baba wanyu ukuhura tondu wa riri ni woikarire na nduno akakumwira ni woigirwo we agetaniro hau ithe wa Wacuka anga nä woka ndigä manire haha ndå kä igire å må no na nä guo ngä nyotire ngwendaga kå rä kia kå hå ra gathituru gaka randai amba å nengere mwaki wakamwä ra å nyendeirie kä biriti agetana riko Wacuka ndokai må ha ithe wa maina kä biri ndokana gacinga hau we ithe wa maina haha ndarä aratiga kå hå ra randa arahå ra randa arahå randa ndarä nayo rä u ningä å gä coka rä å kiuga å coke å getana kairä tu gake gagetä ka no Wacuka rä u wetana å kamå ria baba anyu ekå nä gåkama ndå kä mwä re nä ngwendaga macani reke ndä mwä re akagacokia riboti atä må thiå mwä re atigä tie ng'ombe ĩmwe nä ndä roka ndigä tie ng'ombe ĩmwe nä ndä roka andå acio mahana tarä kinyi andå acio marä na tå tuka auga atä rä å mweterere atigä tie ng'ombe ĩmwe å kenyitanä ria hau o wetereire rä hagoka må ndå å ngä må kä waine nake akauga naniä kä rä a ngwendaga tå maguta tå tå nini twa gå thima nä ngwä rä two nä nyina wa Njeri njikå ndä maikå rå kere na tå maguta rä u ndakiuga njå kä re hangä kagatä ngioyaga rä twa ciringi kä baå twa ciringi 20 rä u må karå gama hau må kambä ria regeca agoka akä huraga kwerwo atä a ithe wa Njeri gå tirä na kaunti nä njå kira haha waikara tondå ngä å kire ngwendaga gå kua tå maguta ngwendaga gå kua ndä ng'ombe hau njohaga magå rå mothe mana kä nengera tå maguta
Na ndinakuona mucemanio wa cibo umuthi. Ana mwambĩrĩria rĩu kĩrĩa. Nĩ ũthire? Nĩ thire. Na gwakĩrwo ũhoro wa ng'ombe gũthecwo. Twĩrwo ng'ombe nĩ igũthecwo. Maroka rĩ? Maugire magoka gatano. No anga marakĩrĩhia rita rĩrĩ? Matirarĩhia tondũ nĩ thirikari ĩheanĩte rĩ. Waituĩka mũndũ wĩna ng'ombe na ngui ciothe onacio ithecwo. Wamona ũkamera makĩgere gwakwa ĩ. Matigake kũhĩtũka hĩndĩ ĩngĩ nĩ mahĩtũkĩte. No nginya maingĩre. Hĩndĩ ĩyo wĩ hau. Ũkaigua kwĩra atĩrĩ na nĩngwendaga ũtonye nguonie gĩtĩ kĩ haha nĩgetha ũrore kana nĩ ũkũgũrĩra nyina wa Njeri takĩo. He mundo mwerũ ndĩronete kũrĩa Karoibangi nĩkĩo ndĩrathondeka. Agakũhingũrĩra gate. Gĩtĩ kĩa butterfly. Kĩrĩa gĩtĩ kĩa butterfly gĩkagĩrwo tũkũconi. Tũkũconi. Mũkaingĩra. Naigua? Yes. Mũkaingĩra. Na nĩ maguta ũyũ ũrenda kũinũkia maguta. We ũgeka atĩa? Ũkawatonya. Ũyũ muma nake rĩ. Agakĩnengerwo kĩrĩa gwĩkaga atĩa? Akwendaga. Ekwendaga. We ũgeka atĩa? Ũgatonya. Ũgatonya. Na no ekũigua hakĩgũthagũthwo. No. Nĩ mwaũra. Ũkwendaga atĩa? Ngwendaga ũkaũnyenderia tũthigara. Reke njuke, reke tũrĩkanie na ithe wa Njeri haha njuke. Another 30 minutes. Yes. Another 30 minutes. Andũ acio matiarandũragwo. Aca. Matiarandũragwo kũrĩa andũ yakarire. Ndũngĩmwĩra. Aca. Ũrakĩmwĩra nĩ ikarire na nĩho mũkombaga. Na gũtirĩ kũndũ kũngĩ rĩu kũrĩa kũngĩ mũngĩthiĩ nduka nĩ kilomita nyingĩ. Nĩ kũraihu takĩ. Na hau nĩho mũkombaga. Ithe wa cukari na tondũ nĩ njũĩ no kũwe mĩtambo-inĩ okorwo arĩ muoyo-inĩ ũyũ rĩ nĩ ahũrithirie atĩ ciana nyingĩ mũno tondũ nĩ ũtũmirwo wamũkora ena mawĩra-inĩ mangĩ in fact atĩ ona nĩ mwakora nĩ ahingũrĩte nĩ wanyita nĩ ahingũrĩte akeheria indo ciothe haha kĩrĩa haha kaunta-inĩ akeheria indo ciothe akahingana agathiĩ we ũtinde ũgĩtana we ũtinde ũgĩka atĩa ũgĩtana ũrĩcoka kuona mũndũ na maithikiri okĩte ena bandari cigana ohereire kĩrĩa na tũcumbĩ na tũnyamũ tũrĩa tũsaceti tũrĩa twa gũcuria agoka nĩkĩ mũkwendaga ngũtũmĩtwo nderwo ũnengere kamũtu karĩa kanini ka ngima nĩ sawa eterere o hau akaingĩra akamba kũrutania indo akamwĩra rutanĩtie ageciria ambe akame mamu wanyu agoka rĩu ũrahũrwo tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ ũmenyire ndarĩ ho rĩ ndũnainũka gũthiĩ kuga githĩ ndũngĩinũkire ũkauge ũngĩinũkire ũgeke atĩa ũkaige koguo nĩ wĩra ũtekwendaga rĩu ũrahũrĩrwo atĩ ndũkwendaga wĩra we nayo mwetereire hau mathaa merĩ na nuthu na muma kahũa-inĩ nĩ kahũa mũgũtuaga na gũtiarĩ thimũ kana macani werwo wambe ũhanyũke ũgĩre kamũtu mũcoke nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtua kahũa ũkoraga mathigire ndũma na marĩa mathigire ndũma na marĩa we ũmwetereire mũgaka nginya gĩũthi na ciana iria ingĩ getagwo gĩũthi hau hakenja kĩrĩa gĩa kũrũgara mũikagia mahiga hau ũguo ũgakorwo nĩ mamu wanyu okorwo nĩ mamu wanyu na rĩngĩ nĩ ũgũkorwo maithe ona ima delivery ena sturu ta inya aratumĩte rĩu kũndũ aretĩtio kũndũ etĩtio sturu icio rĩu aima kĩ aima delivery ũgacemania hau we ũkĩhũrwo ũkaigua nĩkĩ ũroria mwana nĩ mamu wanyu rĩu ũrorio nĩkĩ ũroria mwana atĩ ũndĩ mũtũmire haha mathaa matatũ atinda haha magĩthaka na kaberia haha ndĩrenda kũmenya nĩkĩ atinda haha agĩka niĩ nyumire haha o thaa thita nyuma kũrĩa rĩ mũrĩmo ũrĩa ndĩratumagĩra mũndũ tũtĩ ndĩratumaga ndagĩcoka ndakĩgera harĩa kĩrĩa ndagĩũka na kĩrĩa na hĩ na hĩ akuĩte ta inya nĩcio tigaga na mwana ũramũria kĩwe mwendete mbara ũũ
aya mukambiriria riu ucio ni mutumia ni mamu wanyu ni akuhura na ni akatia na athie ni ahe ni agutuma uikuruke thio karute wira mamu wanyu nake gucoka guka agoka the mwena nduthu mukarigo imako mekuri ya story na ithe wa wachuka agukora kuhura waino akuingata wainuka the mwena nduthu aroka na chumbe the mwena nduthu kanona makainukania na baba wanyu kainukania na baba wanyu kahuru they used to be like a monopoly andu wacio na mari ta ngai ciarĩ ho nĩ tondũ nĩ kwarĩ gwakoragwo rĩrĩ rũgongo rũu ruothe gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩona kĩndũ kĩu nĩ watũma agakwĩra atĩrĩ thiĩ wĩre nyũkwa ũke arĩ we gũkomba akowerwo thiĩ gakombe angacukari nuthu kana gakuota mũcĩrĩ akorwo nuthu kana kuota thiĩ ũkomberwo gacukari gakuota ndũĩ nĩ andĩkĩte ũndũ kĩu kĩna ibuku na page ena ibuku akarora akona aya ndamongerera kĩndũ kĩngĩ haha nĩ hekũgĩa mbara ũgatũmana ũgathiĩ wĩre nyũkwa ũke arĩ we thiĩ wĩre nyũkwa ũke arĩ we ũgathiĩ ũgetana mũrĩngĩ mũkambatana mamu wanyu ũkaigua rĩu akĩra mamu wanyu ũrĩa ndarĩ kĩndũ agũkua kuma kũu mamu wanyu agagĩthaitha akaheo kĩrĩa kwenda akĩrengerwo gacukari ta wĩũrie na hena mawĩra mangĩ araruta na wathiĩ ũkaigua atĩ rĩngĩ na rĩngĩ tondũ nĩ agĩkamaga na iria akĩendagĩrio hau gĩkombe kĩa 15 iria akamiria rĩkĩraga tũ twarĩ twa plastic nĩ kwekĩrĩte ũkamwĩra ĩhĩ nĩ ngwenda gĩkombe kĩa 15 kĩa iria wĩna handũ ha gwĩkĩrĩrwo gĩkĩrwo karatathi-inĩ ka mũnyore aca ona indo gũthiarĩ maratathi ma mĩnyore nĩ njagi na nĩ njagi nĩ ya kũu kwa mũndũ ũcio no ũkĩrehe na ũkaigua atĩ na ndĩkanine ithaa rĩmwe njagi ĩyo ĩtarĩ ha ĩtacokete rĩu agĩkinyaga mamu wanyu ũkona nĩ onoria iria akamĩthambia agakũnengera ũtware we nawe ũgathiĩ ithako ndũĩ nginya kũu ũragera bara-inĩ hĩcie kũu ciĩna mĩbira ya gũtunga ũgathiĩ ithako wakanyangwo nĩamenyaga ũrĩa Yesu athiaga ikariganĩrwo nĩ gũtũmwo itũmirwo nginya kĩna njagi ona rĩu rĩ kĩna njagi gĩkaiga thĩ kamba gũthaka mũbira baba wanyu agakuona baba wanyu agakuona arĩ we na ĩndĩ ona rĩngĩ ndũrutĩte uniform na ĩna iraka cigana ona baba wanyu areka mathabu akona nyamũ ĩyo ndĩngĩtumwo rĩngĩ na nĩ ũreka atĩa ũrahũrithia mũbira nĩ ũrahũrithia mũbira akũhũraga iteke rĩa buraya ũkarigwo kana nĩ wanyu kana nĩ gũkwo wokĩtwo nake agakanyita mũbira ũcio agacina na ti waku aca ti waku na gũtirĩ mũndũ ũngĩaria kĩhĩ kĩu gĩa kũmenera hau mwene mũbira akũmenera hau aigaga mũrĩ arogi those things used to happen. Yes, and those men marĩ akari ene tũtuka tũu na makorwo moĩkaine kũndũ kũnene nĩwamenya maũndũ mothe namo magĩtigagwo hau nginya okorwo nĩ marũa by the way communication ciothe marũa mau marĩ kũreka tondũ andũ makĩhũthagĩra boxi cia kanitha kana cia thukuru moka marũa mothe magatigwo rĩu gũtirĩ mũndũ atoĩ itũra rĩu gũtirĩ mũndũ atamenya andũ nao no arĩa makĩmũkombaga na nĩ amenyaga maũndũ maingĩ mamegiĩ ndarĩ ũndũ atamenyaga koguo yarĩ central point ya hakuhĩ maũndũ mothe nginya riboti ĩgĩtigwo nĩ waiguaga mũthuri ũkai amwĩra ithe wa Wachuka kwerwo atĩa ũtirĩ na ũru ya ndirĩ na ũru nyuma kũrĩa gwa Karĩithi ũrĩa wa Ngamaũ na ndinamũkora na nĩwe ngwendaga akĩmũria ũkwendaga atĩa riboti ĩgatigwo hau na nginya rĩrĩa rĩngĩ kũrenda gũthĩnjwo nĩ wakora akĩmenyithia kĩ hau nĩ gũthĩnjwo kĩmandi kwĩna kĩmandi kwĩna mũndũ ũrathĩnja ngũrũwe kwa mũthenya kwang'ania nĩ gwakorwo na mũndũ akaheo kiro 2 ndagakĩria hau haya na mũtwe nĩ mwendie okota rĩu nĩ gwitũ gwa kahũa mũthenya wa gũtua kahũa gĩgoka gĩgacurio hau mũndũ ũkuĩte nĩ ũndũ cia mũthemba ũcio icio ciothe macuragĩrio hau tondũ athuri acio rĩ kana ene nduka icio rĩ
ni mari na class by then and you will know that probably na kwanyu ni kwa koraga ati muthuri ucio ndwe wina nduka ya wina nyumba yake ya mahiga it used to happen. Tago wa toro wa matha boroko ruthaka muno rwitagwo Ayubu. Yes na ngoga cia Ayubu nacio cia kiri nyingi. He was a very exceptional man. They know Bible tondu muthuri ucio rwano rwake ni rukiheanagwo na ni rurito ona ukaigua agiakinyite hau ri ruheanagwo rugano ru na ti rugano nawe ungirwenda rukorwo wiria ya kwanyu ni tiga rukorwo rwi rwaku rukorwo rwi wiria yake ya kwanyu tondu is a tricky situation kiri ari nakio. I think it was on Saturday. I was talking to another man. Wajiraga Moriu nake ni aragraduate graduation is irari kuo. Sasa ali graduate. Leo Saturday ri angi nayo ri. Saturday. Ri angi. Mwanake ucio ri ni ahurire nyina thimu thaa 9 cia utuku. Nigethe ke atia ugahingũrĩrwo acereirwo ari mucerere akihurira nyina tondu nake anga muiritu wa wira ri thimu yake ni ekite atia yari horu riu akihurire u nyina akigwo hau na agikiwahingũrĩrwo riu tondu tutiakire nake turi hari na andu angiri there was a man gatagati kandu acio twari nao ngigwa heana gastori na ngigwa kangenia to an extent ngigwa gekatia gaukenia kangenia to an extent uria ndiraga na ki na andu acio riu ciana ciake uria ndirite nacio angiro ucio atiriri amwirire ngimwira nie akwa ri muthenya uria mundu graduate atuika ni graduate tukoragwo turikanire o tene ati nie nake ni twaumanwo tondu graduate akatia graduate akoragwo ati maumanitwo na ngimuthikiriria na ngigua ni aheana kaundu kega akiuga atiriri ciana icio ciake ri tondu ena ihe ithatu ri na ndiwezi ona gwikimwe githukuru ri ngwe ciake kira githukuru na ke graduate ta miaka iri mihituku ri akiuga we kiriekaga ri we ureka kothi iriku ureka IT koguo ndi akoragwo gatagati ka arata ake ri ethete andu aria me thiini wa ki wa IT field iyo agetha umwe na akamutarica o tene akamwira ng'ania ni areka atia yara graduate na ndirenda ni umwandike wira aca ni ndirenda wike atia umwandike umwandike wira kiria ndirenda ri ndirenda mukoragwo nake reke arokage wabici gwaku wanyita riu ri ndaiguire mundu ciga aiga maundu makihahura mwana wake atia graduate kindu kia mbere ni kumwethera nyumba wanyita athame atiriri kaura thutha nyumba wike atia athame ikarie ndakahuragire nyina ngenda ayuke muriu tondu riu akingirajuĩtĩte nĩ mũndũ mũgima ũcio rĩu ena no ahote gũtua matua ma kũnyua kana kwaga kũnyua nĩ akũnyua na ndakengwĩra agũgũikia kiugo Ele nyina ndake akumũhingũrĩra nyina no nginya mũhingũrĩra matagĩkĩhũrĩra ithe akĩhũrĩra ithe aca let me tell you and it is almost everywhere it's very hard mwana wa kĩhĩ athiĩ na kuweke maũndũ na kuoke mũcere ahũrĩre ithe ona takĩendaga ũmenye takĩenda nginya ũmenye nyina ona gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno nyina ũtoĩ we ũtoĩ mamwĩgie megie mwana ũcio you are getting it kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmwethera kĩ nyũmba kamũgũrĩra mũkondoro na mũrĩngĩti na gĩtanda na meko na tũthaburia na njĩria twa mũico na marutĩte nyũmba nĩguo ndaiguire iga twa mũico tũrĩa tũtahũthĩkaga kũu nyũmba rĩ akanengerwo ekatia thiĩ natuo agacoka ithe rĩ tondũ ndekũrĩa matangane mũno rĩ agakĩmwĩra ũthiĩ kwa ng'ania nĩ njarĩtie nake na nĩegũkwandĩka kĩ wĩra wanyita
kiu agukorwa kirihwo ni uria ri ithe ni we cokaga muhuko akamurihaga for the time being akiuga atiri gatagataini ati ciana icio ciake ikenina mieri 5-6 ri makoragwo me mawira mao riu gutire mundu urarira ina ki na ithe nake akiuga ati gutire ona omwe uri wahurira nyina tondu makiriki uguo kwikirwo thumbi uguo kindu kia mbere toka uthi gwaku muthuri ucio ndamuragia mwire ndukirirwo ni ri muno riu tondu no we na nyina wa ciana akijira ngoragwo na cabikinya cia viriji akoma ndakora ni akomete matietanaga utire mwana ongita gutakiri we no hotire I would rather you go that way handu hariri hatha inyanya cio tukuri witagwo ni mwana kana igwa ya kihurira nyina tha inyanya cio tuku tondu ni ukuma na kirumbu kana makuo maria mundu akomaga namo ucomoke murugamane nake atia murugamane nake emuri wewe soba agoikia kiugo umurie wa imako ndiko itangiuma akurie ndiko itangiuma ati urete atondu riu ni ukinyaga tene ari muruguo igo agacoka mwaria mweke akaga depression ni gukorwo ndari ona wira ikarite mucii ndari ona wira graduate ona ni arakuria sasa buda kukunywa siku moja na kuchelewa si wewe umeishi huku na makelele na madhe nini wewe kwiraga ati nduraga haha na wewe uri ataingira nduri wajethera wira you are getting it nduraga haha jikarago haha nduri wajethera ki nduri wajethera wira na niguo wi arata ingi we uturaga wira aku tu no kunjira nguthambirie ngari na nguthambirie miti ya ngofu we buda ni mtu mwingi no tatafuta ukamwira no amenya uko ni waguthie na akaigua we ne we waguthie we ndo ni muruguo ni wike atia na agakwira ati o muthenya ucio omwe tu ndirathi na nginya ndakwirite ndirathi kwina pati ya my friend we wikinyithirie tene nigetha unjeterere ndui nake riu miaka 23 na kou na 23 atuire hau niagire wira niagire kundu gwa guthiri watindaga hau ogacoka nyumba ukinegeraga ndwarumwo ni mwana kamberia kuingirira nyina no monetie mitugo nyumba ĩyo yathũkĩra hau nyumba ĩyo yathũkĩra hau ndĩngĩcokanwo aca na imagine mũrũguo ta rĩu mũrũguo akwĩrĩte we nĩwe ũgũthiĩ ũmwĩrĩte niĩ rũciũ we ndigakwenda gũkũ we ũmenye kũrĩa ũgathiĩ no ndirakwenda gũkũ nake ũkaigua we ni siri haujui haujui siri we ndio utaenda we ndio utasonga nĩguo arakwĩra nĩwĩke atĩa nĩwĩke atĩa ndũmũhingĩrĩria nja nĩokire na nĩma gũtĩ handũ onete wĩra nĩma nĩangĩrajuĩte no ti handũ onete wĩra ndonete wĩra nĩwĩke atĩa nake kana ũkandiru nĩũgaikara nake hau egwĩta nyina arĩtaga nyina agoka nyina akamũhingũra we nawe rĩ ũkirĩte gũka akiri ciaku igathiũrũrũka ta thaa ikũrĩa rĩu ũyũ akaumĩrĩra kũ wĩra ũhoti kaba ũmũrĩhage atekũmenya you'd rather go that route you'd rather go that route handũ ha kũmũiga hau mũkerane iũndũ kana agũcokerie akwĩre kĩũndũ we onawe gĩgũture aĩndũ we mang'a na wamuria no wamuonetie njohia kuria ukaigua kuria ayo buda ni kitu ya kuniuliza na mwingine si ni wewe tu nani anakunywanga huku si mimi kutoa kitambo ile ulikuwa unakuja nayo umebakisha huku nilikuwa na sip kidogo kidogo wewe kwani imekuua bora wako hiyo ndio ni thake ndacio tuko wihotorete jambo ira itagwo rumbu ndio yotorete ati muka mwanane nake akwera reke nguteithie kwire we ndio utaenda we ni bure ni murugu rakwira uko na marafiki wengi na mimi nashidanga hapa kwa hao nilikosa job na wewe unaendanga tu umenisaidia kivipi kazi ni kucheza golf na mabwenyenye wala watu wengine wanatafutia watoto wao majobs we tu ni golf
Kuma graduate na miaka 3 au muzi. Egara Tora na nyina. Akora nani alikwambia kazi yangu ni kukuoshea gari. Na kukata nyasi. Aneo kwera tamiri okamwera neo kuma niende wapi? Niende wapi? Hebu muone ni huyu ati anasema nitaenda. Buda ndio utaenda. Hakuna mahali mimi naenda. Weke hata ya leo. Eti umwete mucemanio. Umwete leule. Gitage nyukwa. Mathamba ria woka. Ngwire muthenya ungi goka wi mucerere. Ukararaga na kuu ri. Siezi lala. Ando thaicio tuko gwitana guku. O ni mutumia wakwa ti mutumia waku ni maitoguo. Ni mamangu. Ni mamangu. Si hata wewe ukakuwa kakashifa kama hizi unaenda kwa shosho. Wali kwera nyina bwana cio ndaranyua fangi. Ndio no kunywa aranyua fangi. Akiwa akinywa fangi akanyua fangi. Kukatare depression ndio wa kwaga wira. Wewe ndio imagine mwana ikarete miaka 3 hakuma graduate. Kota no utaga nginya uria hinjite. Wewe thiko ici nginya kuria ndararia. Ndararia nginya ndiramuringiriirie ndiramukiria tuirio hau ndararia. Ati ona to Ngai ni oka. Hindi wengeta. Cokeria Ngai ngatho. Hindi wengi ndokire. Ndomenyire. Akorire no kono umuririe nginya ratari akujigwo gitangania one umurie one tu hakurokaga tu one hakuroka no ko ti okothire athomeire one hakurokaga tondu uri atigitie kunywa nda utigite gwitirwo uyu gwiterwo kiimba gwiterwo kiimba nywite ndawa taru ni thaa cigana aroka angihurirwo nginya haha ngiti-ini ri Ugu gicoka uge ate na andu niguo makwambararitie guku na nwaigua ria kwira we wira waku no kuhura ngovu ukubatara unyite ciugo icio oge ngurekeria no kahoria thitima ukamenya riu icio nä ndeto njarĩrĩrie oge ngurekeria no gekata ukamenya ona kireimba kunyua ri ekuhetwo ni ucio nyina muikirie kanyamu muikirie kindu I'm telling you. Asante sana.